Kuna miaka 2 na kitu hapa. Todo ngĩigua member number 1217 ucio nĩ mũndũ wa tene. Na kuja hapa patron. Mutumia umurona haha reka inde mwire Ngai nĩ arenda kwĩgocithia na ndora monekaga matarĩ hinya, na nĩkĩo niĩ nyendete ndora monaga ta matarĩ hinya, tondũ hau matarĩ hinya nĩho ũgacĩru wa Ngai. Ngai ũkoragwo Zaina tiga gũkenagio nĩ andũ arĩa makinyanĩire mũno, memagia andũ arĩa matarĩ hinya. Ngai egocere hau, Ngai egocere hau. Mutumia ũyũ bogaithie kanitha ũmere wĩtagwo atĩa? Ya utinda ngĩkugĩra rĩtwa na wĩna kĩbandĩ. My bishop na kanitha wothe mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Jacqueline Muthoni Nyambura, nyumĩte Laikipia. Laikipia kũ? Rumuruti. Hey, what? That's very far. Oh my God. Mutumia ũyũ rĩ nĩ athire na akĩona patron harĩa nja, na mutumia ũyũ to ũguo huyu Adonai. Mutumia ũyũ rĩrĩa aiguire nĩ kũraihũrio green card cia gũthiĩ bũrũri wa America nĩgetha atuĩke mũikari wa kũu, tondũ green card ĩkũheaga hinya wa gũthiĩ America to kũũrio kĩũria na family yaku. Ũthiĩ kuo no gĩkinya kuo ũthiaga ũthiĩte thukuru na ũgathiĩ wĩra na ũgatuĩka citizen wa America. Mutumia ũyũ o Ngai ũrĩa ũteithagia andũ a JCM akĩihũria green card na akĩrĩa. Aihũria green card rĩ, mutumia ũyũ mũrona haha no oneke ta atarĩ ũndũ angĩka, akĩihũria agĩcoka we na mũthuri wake na ciana. Ngai aramahe favor, othe maraheo visa. No thĩ no gĩũka haha makĩaga tigiti. Praise the name of the Lord. These are very nice testimony. O ũrĩa wonaga andũ makirĩte gũkũ, na nĩkĩo ndĩroigire don't allow fear to suck your courage. Ndũkanareke guoya ũhotomie ũcamba ũrĩa ũkoragwo naguo. Ndarĩkia kũhunjia sermon ĩyo akĩiga guoya wake thĩ, agĩkora patron harĩa nja, akĩmwĩra rĩu ithuĩ tondũ nĩtwagĩte tigiti ona nĩtũraikarire thĩ na family, tondũ nĩ niĩ ndaihũrĩtie tũraiguithanĩria mũthuri atigwo na ciana, niĩ nyambe thiĩ ndaikara mĩeri 2 ndĩmaihũrĩrie join the partner nĩgetha moke. Na ndatwĩrĩte tondũ gũtingĩakinyire hau, akĩmeheria rĩu agĩtigwo abaitie wika. Rĩrĩa dropire fear, nake patron agĩũka akĩngora akĩnjĩra bishop, nona mutumia ũrĩa ũrathiĩ ũrĩ ena green card na eka expire February. We wĩta bishop wa kanitha yake rĩ ũngĩka atĩa? Na nginya nĩaigĩte mũthuri wake thĩ na ciana we ambe athiĩ tondũ nĩwe applicant. But I want to thank God. Patron nĩaingĩrĩire ũhoro ũcio, na rĩu ũmũthĩ tũrenda gũkũnengera tigiti waku ũthiĩ bũrũri wa tũrenda gũkũnengera tigiti waku ũthiĩ bũrũri wa America, waikara mĩeri ĩyo wĩihũrĩrie mũthuri waku na ciana, ona no tũkamarĩhĩra moke. Amen. Rĩu we nĩ ũgũthiĩ, na no ũthiĩ ona rũciũ ũngĩenda, na no ũthiĩ ona ũtukũ ũngĩenda, no nginya ũkĩharĩrie. Kwa hivyo through our patron tumekulipia flight yako ũthiĩ nginya Seattle yo ũrathiĩ, na gũtirĩ mũndũ gakũria kĩũria. Kwa hivyo ona tigeheretie mũthuri wake mangĩathiĩ marĩ othe, no rĩu no nginya tũmwe ihinda nĩgetha ambe athiĩ, tondũ nĩwe aihũrie wika, acoke akinya kũu aihũrie mũthuri wake na ciana mathiĩ.
kanitha uyu Ngai akuhingurira mirango, we cannot hold you back. Thiukone wega ucio ni ugaturehera. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwa hivyo by the grace of God, acha nipatie patron akupatie. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. My bishop, Reverend Joy na hujaitu na shirika muriega. Amaritwa makwa haria matajui jitagwo Elijah kama Njoroge na andu manjitaga Mofam na ni patron wa kanitha uyu. Reke njuge kanitha uyu ri tuiguire no akuiguanira. Ni njikarite haria ni ndiyuragia ciuria nyingi muno ngoria aria mahuraga kanitha uyu ri andu aria mateithikire kigongoni-ini giki ri mangiteithikire ku uguo ni ngoragwo ndiraini-ini ya mbere mundu uria wi against kanitha uyu ona kabanjurage tondu kabanjurage kana mundu uria ungituika against our bishop kabaingitiga gwitanio nake tondu undu ucio wa compassion wari thiini wakwa no njira ya kuruta uria wagiriire ri ndiariho no umuthi uyu ri riria ndetanirie na bishop ri compassion iyo yakwa ni hotete gwika ati ni hotete gukinyira andu aingi. Compassion iyo nagithe tore kinyire Karuma nagithe tore gucoka kinyire andu aingi. Uguo mundu ungituika against kanitha uyu wa JCA kana ungituika against our bishop ni tutingithie thabari imwe nake aca tondu kioneki kiria kiha na andu aria marorete guteithika nyingi. Uguo kioneki giki no nginya tukinyitirire niguo andu acio me hau metereire guteithika na meke ati mateithike. Juge mutumia uyu hindi ria oguo bishop uga ni tumire haria na tugikimukora na thutha wa kwaria nake mari na muthuri wake ni aririre muno akiuga uria apraire green card na ni yacokire kioneka no yoneka ri yonekire yao mari othe hamwe nginya muthuri no ni yakinyire handu thutha wa tigiti kwaga we akidrop makigithaniria adrop tondu niwe wari na kioneki giki ri eke ati athii niguo abange uria kugira yake ajira uguo nie ndathire office ngira wa bishop mutumia uyu andu aria ndari manjiririe ni kindu andu atano ngiraga ci tutwiririe mutumia uyu gicoka ngiambata office ikora bishop ngimwira rugano rwa mutumia akijira Mofa tumenye uria guthii menya kisi kana ni jeni mutumia uyu tumubangire uria ekuna tigiti yake atia athii gacie ni afuatire mutumia uyu na agikora mutumia uyu maikaraga Dandora no ni mushirika wa guku na ni muikaru na akihota kumenya agitukinyiria riboti ati mutumia uyu ni agirirwo gukorwo agiteithia nitwabangire ticket na bishop na mutumia uyu ni aguthii bururi wa US kuria Seattle na mutumia uyu agirirwo kuma bururi wa Kenya tariki 23 kwa muthenya wa Thursday. Na ndege ya taxi airline muthenya wa Thursday tariki 23 thaa kenda na dakika 40 akinye kuria US muthenya wa ucio wa Thursday tondu ndege ni ya direct kuma Kenya nginya Turkey kuma Turkey nginya US kuria Seattle akinya muthenya wa Thursday tariki 23 thaa
11 na dakika 15. Amen. Let us celebrate her. Tumpigie makofi mazuri. Hiyo tiketi yake ni fully paid. Sasa wewe ni kuingia ndege na usafiri. Amen. Wethi ukone wega. Ngwendaga gucokeria ngatho hena mutumia ndire orugano ru witagwo Grace Waithira nĩ gĩkundi kĩa andũ aya me kũrĩa Canada. Ndĩmacokerie ngatho tondũ Grace Waithira nĩ makoretwo na andũ a GAF na andũ a Qatar nĩ makoretwo me support bado harĩ kambuni yakwa ya wendia wa mũgũnda, na ira ngiaria nao marauga nĩ mekũgũra mũgũnda. Ndĩramahe story ya madamu ũyũ ũrĩa tũrabanga thĩ, maranjĩra marangũrĩra brot na marandũmĩra 30 marera mũtumia ũyũ one cia kũhũthĩra thabarĩ-inĩ yake. Amen. Kwa hivyo Movam atakuongezea 30,000, utaenda ubadilisha into dollars. The International Grace has called. Leo we maithori maku mabe makinya mwisho, wethi wakinya kuu wifange family yaku ifatie guka before the end of their green card. That is February. Oh, you'll do a petition for them. You will petition for them. Na hida leo ya kinya lea guka, we will help them to come there and join you. Mwabie muturire kuu Ngai oigire ni kuo mugatheremera kiria murionaga na kuu ni mugatucokeria thiini wa ritwa ria Jesu. Na kwa sababu najua kwenda US rĩngĩ no akorwo na bagi njega ya guthie, Reverend Joy unaweza mpatia bagi moja zile nilikuwa nimenunua za kwenda UK, umuhe bagi imwe ĩrĩa njega ĩrĩa thaka, tondu bagi cia go travel cie goro muno. Riu umuhe njega imwe ĩrĩa njega, the best gatagate ga icio ciothe ĩrĩa the best ahuthire. Uguo uthi haria he Reverend Joy mufangane na ugere amenye uria mugubangana bagi igukinyire nina ningwengerere bagi yo ne ya goro how you together we wa miroraga ukamigata pulpit ino nyumba ugekaga bagi yo by fire by might. I speak favor upon Benson Kamau thiini wa ritwa ria Jesu. Leta mafuta tumpake sasa. Nimwetikirathia gathereme, nimwetikirathia kone wega. Ona nyumwiriragiria butoyo, receive the anointing, international anointing in Jesus mighty name. Mwathani nitwagutia muno. Thengio ni tondu wa mutumia uyu warikia kuririkana na njira nene. Ngai witu meririria mangoro yake ni wa mahingia. Ndaguthaitha riu Ngai wa matu-ini urungarie ing'aratua ciake, hariria njira njega atakahoteka. Nituramenya uyu ni wira ugatucokerera wina hinya muingi muno. Uyu ni wega ugacoka gutukora ena riri muingi muno, na tondu Mwathani we ni woi kuria wamuigiire riri wake, haririria bururi ucio umwamukire. Bururi wa Amerika ni twakwariria ati wamukire mutumia uyu wirwo ni tha na ateithikire bururi ucio wega uria atanonera bururi wa Kenya arobonera kuu. Ngai urothagathaga njira ona family yake uria guthie mukore thiini wa ritwa ria Jesu. Naguo tugi uyu atungio nake ni aturia kundanagia mai tondu nake ni akundio. Muigwire tha no muteithie, muhe ndege ina thayu, muhe thabari njega, na riria agacuka tumenye ni akinye na thayu na aniririo ni moko mega mena utugi na mayuirwo ni tha. Ithue ni tugakugatha muno. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Pokea neema na kibali cha kupendeka in Jesus name. Atigairie hanini ma muhono kia Jesu acoke, tuinuke tukauruke, iganirwo ni mathina, tigacoka kurira ma, no nega
kwi mwathi uria wanjitire ero ciongi ni kuri hindi maithori magakinya mwisho. Haya, hawa washirika wakimbie hapa mbio. Miri Wanjiru Mwangi, Trasera Wanjira Mwangi.